bas ndoyo na Jesu tutimonaga tondu twirago geithia mundu thiini wa ritwa ria andonire ni tondu timonaga ona ni anini mokaga gutucerera ri tukumageithia uguo na rwimbo ru twarikia tuingirio haria tondu ndiramenya our team ni macokereria hau na ni hega itithero twina murata geithia mundu iyo mwene umwendete moko na iguru geithia mundu mwene umwendete moko na iguru uraruhe kwani uragotina ria mwisho naguo haleluya geithia mundu oyo mwene umwendete moko na iguru geithia shirika geithia mundu mwene umwendete moko na iguru horirai kanitha wa ona ilohero wega asante sana ndenda tuhorere uguo nigetha turehe ndungata ya Ngai na ni njui ni heguthi wega thiini wa ritwa ria Jesu utuhe worship ya nyimbo igiri nigetha turehe ndungata ya Ngai haha oya moko maku uguo nake ndungata ya Ngai ikorwo ikiambata oya mako maku ika uguo hanini koguo horera Ngai witu ruhi rwega alafu tuugiriria wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu mtumishi wa Mungu anapokaribia katika jina la Yesu Kristo. Ni wagereire mwanani ni wagereire mwanani wele ni wagereire mwanani ni wagereire we pende okinya
Gotirio getawe, gotirio getawe, gotirio getawe. Dewagere, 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 wira mwathani ni agirire etekeria tu ngoro yaku kumihingura wira mwathani ni agirire na ni Ngai munene ni agirire gutugirio ni tondu ni atumite ukorwo ho muthenya wa umuthi ni agirire gutugirio ni tondu ni akuhonoketie kuma gikuini agatuma uture muoyo ni ararekire riria urari murwaru uhone ndanareka utangike ndanareka ukuo ni thina uria uragukorire hingura kanua gaku wira mwathani we Ngai ni wagiriire we mwathani ni wagiriire we Ngai gutire Ngai ungi tawe ni wagiriire mwathani ni urahonokirie mwathani ni uranjiguiriire tha mwathani ni unjikite wega ni uhete mweke wa gutura muoyo we Ngai ni wagiriire hingura kanua gaku wira mwathani thengio tondu ni utumite muthenya wa umuthi njuke nyumba-ini yaku nigetha ngutire njuke nyumba-ini yaku nigetha ngucokeria ngatho tutinoka guku oro uguo tuhu tutinoka guku tondu muthenya uyu ni wa Sunday tutinoka guku ta mutugo no tukira kwira mwathani ni wega tukira kwira mwathani ni wega hingura ngoro yaku wira mwathani muthenya wa umuthi nie ni njukire nikwenda gucemania nawe mwathani nikwenda waranirie na ngoro yakwa nikwenda utungatira roho wakwa mwathani ririkana ihoya ngoretwo ngikuhoya ririkana ihoya mwathani ririkana na wiigue tha maandiko maigaga ringaringana ni ukuhingurirwo hoya na ni ukuheo uria na ni ugucokerio ni mahinda maya oya ihinda riri wira mwathani ni wega ira mwathani ni agiriire ni agugucokeria mahoya maku ni agukuririkana na njira ya mwanya. We worship your name, O Lord. Thank you for your mercies. Thank you for your favor. Tiga niwe mwathani tugiriku tiga niwe urakorirwo ri mwena witu mwathani turari akuhotwo tiga niwe urakorirwo ri mwena witu mwathani tutingire haha muthenya wa umuthi turabangirwo uru no we mwathani
Mwathani uratuma tuhotane turabangĩirwo gũthira nowe Ngai ũratũhanda rĩngĩ we Mwathani ũratũnyitĩrĩra we wĩ Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tumũra kanua gaku ũcokerie Mwathani ngatho ũmwĩra nĩ wega Ngai tondũ nĩ ũrakorirwo ũrĩ mwena wakwa nĩ wega Mwathani tondũ biacara ĩho nĩ ngũtoria nĩ wega Ngai tondũ wĩra-inĩ ũcio nĩ ngũtoria nĩ wega Mwathani tondũ niĩ ndikũhumbwo gĩconoko nĩ ũkũndũgamia nĩ wega Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩĩa Mwathani tũigue nĩ twagũthaitha Ngai ũtũigue kũrĩ andũ magereire ruo kũrĩ andũ magereire thĩna kũrĩ mũndũ ũreyũria mũthenya wa ũmũthĩ kũngĩhoteka atĩa one Ngai amũcereire rita rĩngĩ kũngĩhoteka atĩa one Ngai amũririkanĩte rita rĩngĩ ndendo tumũre kanua gakwĩre Mwathani ndirikana mũthenya wa ũmũthĩ ĩra Mwathani tu akũririkane na njĩra ya mwanya ĩra Mwathani akũiguĩre tha na akũhonokie thengio Mwathani tondũ arĩa morĩtwo nĩ hinya ũramahe hinya mwerũ thengio Ngai tondũ arĩa morĩtwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ũramahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ thengio Mwathani tondũ arĩa maraigua methĩ nĩ ũkwarahũra maroho mao nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tũgũtĩĩa we worship your name because you are the Lord and I like you Jehova Mwathani ũngĩtũrora tũrore Ngai na ũtũiguĩre tha tũrore Mwathani na ũtũhonokerie maũndũ maitũ tũrore Ngai na ũthikĩrĩrie mũkayo ũrĩa tũragũkaĩra naguo nĩgetha tũigue na tũkiuma gũkũ tume gũkũ na kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo kũrĩ andũ matahotaga kwĩhoera mũndũ ũcio mũriganĩtie nake ndũĩ thĩna ũrĩa naguo ona ũrĩa arenda Ngai amwĩkĩre ndĩrenda mũnyite moko make merĩ wĩra Mwathani ririkana mũtumia ũyũ wĩra Mwathani ririkana mũthuri ũyũ kũrĩ andũ mathiaga mbere-inĩ ya Ngai makaga ciugo cia kũmwĩra no nĩ ngwenda woe mweke ũyũ ũririkane mũndũ ũcio mwĩnake mũririkane tu ũririkanie Ngai ciĩranĩro marĩkanĩire ũririkanie Ngai maũndũ amwĩrĩire ũririkanie Ngai wĩra Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ reke ũtuĩke mũthenya wa kũringĩra mũtumia ũyũ kĩama mũthenya wa ũmũthĩ reke ũtuĩke mũthenya wa kũringĩra mũthuri ũyũ kĩama we Ngai mũririkanĩra mũndũ ũyũ we Mwathani honeria mũndũ ũyũ ririkana ngoro yake na ũmĩnyitĩrĩre ririkana ngoro ya mũndũ ũcio tumũra kanua gaku ũmũhoere ũmũthĩ nĩ kũrĩ maũndũ Ngai arathiĩ gwĩka nĩ kũrĩ na ciama Ngai arathiĩ kũringa andũ a Ngai mũtikaigue ta mũtoretio andũ a Ngai mũtigakue ngoro nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ akwĩonania tumũra kanua gaku wĩra Mwathani ndirikanĩra ngoro ĩno nyitĩrĩra ngoro ĩno in the mighty name of Jesus hakuna Mungu kama wewe ni Mungu ririkana mũndũ ũcio era Mwathani amũririkane na njĩra ya mwanya era Mwathani ngoro yake nĩ ĩbatairio nĩwe Jehova Mwathani tũririkane ririkana Mwathani Jehova atĩ nĩ tũbatairio nĩwe ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ mũndũ ũrarĩra maithori akeyũria ciũria nyingĩ mũno Mwathani mũririkane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kũrĩ mũndũ ũkuĩte ngoro nĩ areyũria maũndũ maingĩ nĩ araigua temũthinĩkanie Mwathani ririkana ngoro ĩyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ririkana ngoro ici Ngai nĩ ndakũhoya mũthenya wa ũmũthĩ ndũkareke Mwathani tume gũkũ oro ũguo tũhũ no ndagũthaitha Ngai wa Isiraeli ũtũririkane ririkana mũkayo ũrakaywo ririkana mahoya ũrahoywo namo
ririkana mathaithana ũrathaithwo namo. Mwathani twagũthaitha ũtũririkane, tũririkane tondũ we wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũririkane Mwathani, nĩ twagũthaitha, twagũkorwo Ngai nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku, twagũkorwo Mwathani nĩ twagĩte kũigua mũgambo waku. No Ngai ndagũthaitha ũtuohere mwĩhia witũ, ndagũthaitha Mwathani ũtũtherie na ũtũririkane. Ririkana mũndũ ũrahoya kĩambĩrĩria kĩerũ, ririkana mũndũ ũrahoya ciana ciake irathimwo, ririkana mũndũ ũrahoya kũhona, ririkana mũndũ ũrahoya Mwathani wĩra. Mũririkane Jehova na ũmũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ririkana ũtungata wa mũndũ ũcio Ngai, ririkana wone mũndũ ũcio nĩ anyamarĩkĩte mũno. Mũririkane tondũ we wĩ Ngai. Twenyihia mbere-inĩ ciaku mũthamaki wa thamaki, twenyihia mbere-inĩ ciaku we Ngai wa Isiraeli, wĩtĩkĩra gũtũririkana na iririkana rĩa mwanya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We worship your name because you are the Lord. Mwathani tũririkane, tũririkane Ngai, twakũhoya. Ndarĩ kũraya rĩrĩa wanyona, gũtiarĩ mũndũ yanyonire, mũkayo wakwa rĩrĩa ndaka, waiguĩkaga tarĩ inegene. Ndarĩ kũraya rĩrĩa wanyona, gũtiarĩ mũndũ yanyonire, mũkayo wakwa rĩrĩa ndaka, waiguĩkaga tarĩ inegene. Elohim,
tutiarĩ tũĩ Mwathani atĩ no ũtũteithie ũũ. Thengio Mwathani tondũ nĩ tuonete hinya waku ona tũkona ũnene waku. Tiga nĩwe ũrarĩ mwena witũ Mwathani nĩ tũngĩrahotirwo. Tiga nĩwe Mwathani ũratũcereire nĩ tũngĩraiguire tũrĩ na kĩeha. No nĩ thengio Ngai tondũ ũrĩ ona bata na ithuĩ. Thengio Mwathani tondũ kũrĩa ũtũtwaraga nĩ tũkinyaga. Thengio tondũ ona ngoro ici ũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ igoka nyũmba-inĩ yaku. Thengio tondũ wĩna gĩtũmi kĩnene igũrũ rĩao. Ũratwĩrire ũhoro wa ciĩranĩro iria ũtwĩrĩire nĩ na ameni, na ciĩranĩro ciaku nĩ ihingaga. Hingĩria andũ aya ciĩranĩro ciao. Maririkane Mwathani ona mathaithana na mahoya marĩa makũhoete. Ĩtĩkĩra Ngai kũmaiguĩra tha. Ĩtĩkĩra kũmahonokia kuma ũũru-inĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana nao. Ĩtĩkĩra Ngai kwĩonania atĩ ũrĩ hamwe nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũthenya wa ũmũthĩ twa declare atĩ gũtirĩ hinya o wothe wa nduma ũkũgacĩra igũrũ rĩa mũndũ o wothe wĩ nyũmba-inĩ ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tuokerera ũthamaki o wothe ũrĩa ũtetanĩtio nawe ũngĩenda kwĩyambararia igũrũ rĩa maroho marĩa marĩ nyũmba-inĩ ĩno yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũririkane Mwathani na ũtũrathime. Nĩ twakũhoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. JCM, let us celebrate Jesus. Geithia mũndũ ũcio ũngĩ ũmũrie nginya hau tũkinyĩte ũraigua atĩa. No korwo nĩ aikarĩte thĩ ũmwĩre arũgame. Bwana Yesu asifiwe sana. Ucoke ũmũgeithie high five ũmũrutĩre wĩira wa ngoro yaku. Ndagĩka ĩmwe tu. Mwĩre ũrĩa ũhana. Mwĩre ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Mwĩre ũrĩa Ngai akũrathimĩte kana Ngai nĩ atũranĩte hamwe nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Praise the name of the Lord. Maandĩko ma Ngai maigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Zefania. Zefania 3:18. Zefania 3:18. Twekererwo harĩa. Zefania 3:18. The Bible says, nĩrĩoka? Yes. Maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa andũ makenaga hĩndĩ ya thigũkũ, Mwathani ekuga atĩrĩ, nĩ ngũthengeirie mũthiro na ngakwehereria gĩconoko. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Atĩ maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa andũ makenaga hĩndĩ ya thigũkũ, Mwathani ekuga atĩrĩ, nĩ ngũthengeirie mũthiro na ngakwehereria gĩconoko. Ndoka gũkwĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, we ũreciragia no ũthire, we ũreciragia nĩ ũgũconoka, we ũreciragia ndũkarũgama rĩngĩ, ndũkehanda rĩngĩ. Rĩu Ngai araiga atĩrĩrĩ, mahinda ma thigũkũ matigwetererwo, ona mahinda-inĩ maya no ũgũkena, no ũkũgacĩra na ndũgũconoka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ to nginya weterere thigũkũ nĩguo kene. Mwĩraga to nginya weterere thigũkũ nĩguo kene. Mwathani ona ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ agũgũkenia tondũ nĩ akũninĩire mũthiro, nĩ akũninĩire kwanangĩka. We nĩ ũgũtoria na nĩ agũgũkenia. Mwathani arogũkenia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ Mwathani arogũkenia. Bwana Yesu asifiwe. Leo nĩ kwega piũ na nĩ kwagĩrĩte na Ngai nĩ atwĩkĩte wega, no tũtanathiĩ na itanaria maũndũ maingĩ kwenda twambe tũhothe nĩgetha ndikariganĩrwo gwĩtia mũhothi.
Why do we? Riu koguo ndenda mũrũgame wĩigĩre bagi-inĩ yaku ũrute mũhothi waku nĩgetha tũhoere mũhothi